Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Kwĩna rwĩmbo Kamande wa Kĩoi ararutire mũthenya wa ira, nĩ rwĩmbo rũkĩte rũgakenia andũ na njĩra nene mũno, especially Agĩkũyũ. Nĩ ndona bloggers amwe, I think nĩ a mwena wa regime ĩno, nĩ mambia gũkĩra Kamande wa Kĩoi. And I fail to understand why, nĩkĩ marokĩrĩra Kamande wa Kĩoi. Thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ, Kamande wa Kĩoi araina akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ nũ tũtagathura mwaka wa 2027. Tũtiũĩ nũ tũgathura, tũtiũĩ nũ tũgathura, no nĩ tũĩ nũ tũtagathura thĩinĩ wa mwaka wa 2027. Nĩ rwĩmbo rũthiĩte viral na njĩra ĩmwe nene mũno. Hena rwĩmbo rũngĩ rũrutĩtwo naruo nĩ mũkuona hihi rwĩmbo rũrũ naruo nĩ mũkuona criticism ĩgĩũka na njĩra nene mũno rwa Daniel Kabori. Nake araina ũhoro wa one term. Na ngwenda nyĩmbo icio igĩrĩ nĩ ngwenda tũcirore haha mwene ũrĩa ndageria kuga. No nyĩmbo icio reke ndigakamũkĩre haha screen-inĩ, reke tu ndĩmuonerie o haha haraihu nĩ ũndũ wa copyright. In fact ona ndĩreka ndiũĩ kana hihi copyright nĩ ĩkũnjĩka ile kitu, but anyway let me try. Reke muone rwĩmbo rũrũ rwa Kamande wa Kĩoi na ngarigwo nĩkĩ andũ marokĩra rwĩmbo rũrũ rwa nĩkĩ andũ aya me mwena wa regime ĩno mambia gũ criticize Kamande wa Kĩoi. Tigai mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ, then ndĩmũrehere ũrĩa andũ mũndũ ũcio augĩte. They are being sent by obvious people you know, mambia gũ criticize Kamande wa Kĩoi. Thikĩrĩriai rwĩmbo rũrũ rwa Kamande wa Kĩoi. Tũtiũĩ no tũgathura, no nĩtũĩ ũrĩa tũtagathura. Tũtiũĩ no tũgathura, no nĩtũĩ ũrĩa tũtagathura. Mũtũtuire kĩaro kĩa mũbira, Ĩni. mũtũhenia maheni ma nama. Tutajenga na pia tumetenga, rita rĩrĩ kũrĩrĩra kĩo. Tutajenga na pia tumetenga, Wewe rita rĩrĩ ũkũrĩra kĩoro, tũtiũĩ no tũgathura, no nĩ tũĩ. Ũrĩa tũtagathura. Nĩ gabica kau. Tũtiũĩ no tũgathura, no nĩtũĩ ũrĩa tũtagathura. Ĩni Kasongo. Kasongo tũtikamũthura. Rũu nĩruo rwĩmbo rwa our legend Kamande wa Kĩoi. Man, rwĩmbo rũrũ rwĩ sawa. In fact, tũtiũĩ nũ tũgathura. That's very true. No nĩ tũĩ nũ tũtagathura. Rĩu ĩ, nĩkĩ andũ maraigua ũru nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ? Reke ndĩmũthomere ũrĩa mũndũ ũyũ augĩte kamũira ndĩmwĩkĩire rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Kabori na ruo mũrũigue. Mũndũ ũyũ ĩ, etwo Maria sijui what. Auga atĩrĩrĩ, "I was actually wondering what's holding Kikuyus from releasing hatred political song against William Ruto. Is that a hatred song?" Rwĩmbo rũrũ ndiraigua rwĩna hate, rwĩna hatred yothe ĩrĩa. Only to realize Kamande wa Kĩoi has actually done it. Igwei. This selfish tribe, rũũ no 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 ũyũ rĩu Ngai wa this selfish tribe. No ũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ arandĩka ũũ. Atĩ this selfish tribe could not release such song against Kibaki's term, first term, Uhuru's first term in office. Muine kana mutikaine, two term mtaimeza kama Panadol. Hiyo ni yako nani? We. Hiyo ni yako, two term hiyo ni yako. Rĩu ĩ, atĩ Kibaki ndainĩirwo first term na Uhuru. Kĩũria, onako matiinĩirwo first term. Muigai wa Njoroge na Mũhiko nĩ mainĩra mũndũ ũgwĩtwo Kibaki mũno, nĩ mamũhũra mbara. John de Mathew legend nake nĩ ainire. In fact, Kamande wa Kĩoi then nĩ ainire. No mũririkane kũingwo John de Mathew, Muigai wa Njoroge, Kamande wa Kĩoi manyitĩtwo. No, you remember very well. Hingo ya mũtu nĩ mũtu ĩ, kayarĩ hingo yao. Ĩ ti hingo ya Kibaki. Muigai wa Njoroge oka araina mĩgũnda itũ. You see, I love this song because rwĩmbo rũrũ nĩ rũratwa alert what we should not do thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kamande wa Kĩoi, ai. Kamande wa Kĩoi, ai. That song is masterpiece. Rwĩmbo rũrũ nĩ masterpiece, by the way. That song is masterpiece. Tutiwe no tugathura, but we know no tutagathura. Kamande wake ai man, ai our legend, how our legend hapo umeweza man. Timu ya Rigathi wa Gachagua, team andu ame one time Rigathi wa Gachagua man, our legend, mfanyieni kitu wallahi, iyo ngoma imeweza kana ati andu a Ngai kindu mwikire rwimbo rwa Gaburi naruo. Buri arauga atiriri, araina ũhoro wa one time mekĩrĩte nguo cia DCP. Anyway, kama kawaida ndamwĩra atiriri, ndiũĩ kana nĩ ngũhũrwo copyright thĩinĩ wa nyĩmbo ici, lakini it is what it is. Kwani iko nini, ndĩrenda mũigue tu information ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nyĩmbo ici, but I hope ndikũhũrwo copyright. Iguai information ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nyĩmbo ici. One time. One time. Nĩ tamu kwani menye menye. Aya, yeni wewe wanu tamu. Eni ai mwena ũrĩa no menye menye ũyũ witũ no one term. Na thĩinĩ wa rwĩmbo rũu magatarĩria maũndũ marĩa regime ĩno ĩkĩte. Mwena ũrĩa no menye menye no ũyũ witũ nĩ wanu tamu kabisa. Icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ iria cirutĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. And by the way, I had to react on these songs because these songs are directing us thĩinĩ wa mwaka wa 27. Nyĩmbo ici nĩ cia to direct thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mwena ũyũ ũngĩ no menye menye witũ nĩ one term. Kamande wa Kĩoi nĩ rwĩmbo rwega mũno. And by the way, I love that song ya Kamande wa Kĩoi. Atĩ mwaka wa 27 nĩ tũĩ tũtiũĩ nũ tũgathura, no nĩ tũĩ nũ tũtagathura. In fact, by the way, thĩinĩ wa channel cia andũ acio Kamande wa Kĩoi, Kaburi Daniel, mwĩrorera nyĩmbo ici iria marĩkĩtie kũruta thĩinĩ wa channel ciao. By the way, these songs nĩ nene mũno, nĩ nyĩmbo nene mũno. Na ngarigwo atĩrĩrĩ, Muigai atigĩtwo kũ? Hingo nĩarumia Uhuru wega biũ, nĩkĩ atarĩ araina? Nĩkĩ atarĩ araina? Nĩarumia Uhuru biũ, mĩgũnda kĩ kĩ, no nĩkĩ rĩrĩ our own Muigai atĩ araina regime ĩno? Remember nĩarutire rwĩmbo rũrĩa rwa Kĩamba, I don't know the agreement they made, no nĩ rwarutirwo thĩinĩ wa nenda-inĩ kana channel yake rũtionekanaga. But now nĩkĩ atarutĩte rwĩmbo? No onaga kũruta kwĩna angĩ maroka makaruta. Cukura Nairobi ndoni akiuga nĩ mekũruta rwĩmbo mena mũndũ ũgwĩtwo brother ya Mũigi wa Njoroge. Ndoni Cukura Nairobi ekĩte post ĩyo atĩ mekũruta rwĩmbo na brother ya Mũigi wa Njoroge. Now we waiting for that hit again. Ũguo nĩguo ikarĩte na ũguo nĩguo Agĩkũyũ ka icio nĩcio nyĩmbo iria cia trend thaa ici. And by the way, no nginya ingĩũka kũmũ-inform, no nginya ingĩũka kũmwĩra ĩgetha mũmenye kũrĩa tũrorete. Anyway, congrats Kamande wa Kĩoi, congrats Daniel Kaburi, ngeni kwa channel zao mfanye ile kitu wadau. Anyway, it is what it is. Kwa podcast mwena ũyũ ũngĩ nĩ menye menye witũ nĩ one term, tũtiũĩ nũ tũgathura, no nĩ tũĩ nũ tũtagathura. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. Kama tini amurathime. Thank you guys.